civete maita ta matano ndacikiumaga na ndungiuga mutumia ucio ni ndararuta kwĩ mĩrimũ scientifically kwĩ mĩrimũ for example kwĩ mũrimũ wĩtagwo antiphospholipid syndrome antiphospholipid syndrome rĩ mutumia wĩna tũmenyaga tondũ agĩaga na nda cikiumaga akahaicagia thakame akagĩa na nyamũ twĩtaga preeclampsia kana ona rĩngĩ no agĩe na convulsion eclampsia na nĩ raithi mũno mũthuri kũmũte tondũ egũkorwo agĩciria mũndũ ũyũ nĩ kwenda arenda gwĩka atĩa. So such a person rĩ no nginya ambe evaluate wega nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha amenyeke nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere handũ harĩkũ tutanamũkondemu atĩ kuga nĩ kwenda arenda kũruta kĩ. Haya kũrĩ angĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo cervical incompetence mũromo wa nyũngũ ya ũciari ũgakorwo wĩ wiki such that o handarĩ nyũngũ ĩkahingũka mwana akoima na ĩthiaga ĩkiuma na progressive na gestation wewe waikora nĩ arucire nda ya mĩeri 2 ningĩ akĩrucia mĩeri 3 mĩeri 4 mĩeri 6 mutumia ũcio ndũngĩmũkondemu ningĩ uge atĩ ndewe roimire tondũ nĩ intentional nĩ kũrwara sio kana ũranyita kwĩna mĩrimũ mũndũ ta rĩu zone ya ikoragwo na malaria atumia nĩ marucagia nda mũno kũndũ kũrĩa kwĩ malaria zone malaria itself nĩ inducaga mũndũ kũrucia nda na ndũngĩkiuga andũ acio zone-inĩ ĩyo ta rĩu okorwo nĩ ta kũu Busia na Gĩthumo na Coast mũndũ ũrarĩ na malaria manene acoka nda ĩroima ndũngiuga nĩ kwenda arenda. The most important thing nĩ ũgerie kũ-evaluate mũndũ ũyũ ũmenye nĩ mũrimũ ũrĩkũ enaguo ũrĩa ũratũma oima. Nĩ tuonete andũ mokaga ũgakora ena nyamũ twĩtaga uterine didelphys kana nyũngũ yake ya ũciari nĩ ngayanie congenital malformations ikeatũra na mũndũ ũcio athiaga kuoha nda yakinya handũ heho ningĩ ĩkoima atĩ kwĩ andũ matakorwo na uterus kwĩ andũ angĩ uterus ĩkoragwo ge kanini kana wanyita size ya uterus ĩgakorwo nĩ nini mũno atĩ ahanda nda ĩyo nĩ gwĩka atĩa. Koguo no nginya tũrore maũndũ macio genetic tũrore na nda kwĩ andũ angĩ marucagia ciĩtagwo missed abortions makagĩa na missed abortion tondũ agĩire na blighted ovum yani kĩrĩa kĩrakũra harĩa ti mũndũ koguo ĩrathiĩ koima. Koguo twaragĩrĩria kuga atĩ mũtumia kĩa abortion no akĩgĩa na miscarriage. Yes. Nĩ abatiĩ gũka kuna ndagĩtarĩ atanageria kuharĩria. Yes. Tondũ rĩu rĩ kũngĩkorwo rĩu icio ndĩrakũgwetera nĩ conditions nona kwĩna infection ingĩ iria twĩtaga tocheza mũndũ no akorwo na mũrimũ ta toxoplasmosis no akorwo na rubella icio nĩ germs cingĩtonya thĩinĩ wa mũtumia nĩ bacteria mĩrimũ ta rubella virus nĩ gũtũma agĩe na iria-inĩ those are viral infections ciamũ ingĩ twĩtaga CMV cytomegaloviruses cingĩtonya thĩinĩ wa mũtumia na ciage kũmenywo nĩ igũthiĩ ũguo itũmage mũndũ ũcio akarucia nda nginya syphilis herpes simplex virus Neisseria gonorrhoeae chlamydia marascum contagiosum icio igua tũkiuga HPV bacteria yani virus ici cingĩtonya mwĩrĩ ũtuĩke weak nginya tuberculosis tondũ nĩ gũkĩra andũ magĩaga TB ya reproductive system ĩthĩ kũndũ ĩtangĩthiĩ. Rĩu we no wonage mũndũ kana ona growth ta icio na tũkĩaria ũhoro wacio haha leiomyomas fibroids cingĩkorwo thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari rĩ ndewe rĩkũraga ikanjia gũcompete na fibroid icio hau ĩkoima fibroid ĩgaita mwana ĩkagiria mwana wa gĩkũra rĩ rĩu ona no ĩratĩki advantage nourishment ĩkũranagia na ũrĩa nda ĩraneneha. Rĩu mwana ũyũ rĩ nĩtũnũtĩte ka-trend gakoragwo gũkorwo na mwana ũcio either kũgĩa na intrauterine fetal death kana ũkona mũndũ ũcio aciara mwana ũcio mwana after a few days mwana agakua. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ realistic na tũrore maũndũ maya holistically tũtikahe gũkondemu mũndũ innocent na tũtikandwell too much na kuga atĩ andũ aya mareka ũguo intentionally tondũ majority ya andũ makĩmo research kana nĩguo rĩu atĩ research ĩyo ĩna a lot of confounders tondũ nĩ kũrĩ andũ acio tugire pro life na pro choice. Pro life
oigaga moyo wambagĩrĩria at conception. Pro choice nĩ arĩu moigaga nĩ mũtumia decide what to do with the pregnancy. But we have a rising case of STIs also. Kwĩna plateau rise ĩrĩa raisaga kahora no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka na no contribute maũndũ macio ma abortion globally. Ĩyo to gũkũ nĩ ĩroneka ũguo sexually transmitted disease nĩ irongerera kahora igathiĩ ciambatĩte